Ekwĩrwo atatũ nĩo Joseph Ochieng, Rogers na Mukolo na Mary Amolo makinyĩrio mbere ya mũcirithania Sheila Nyaga magĩkũĩrwo kũraga Pauline Wangari ũrĩa ũrarĩ mũthigari wa njera ya Murang'a na ũrĩa ũrakorirwo nyũmba gwake athecangĩtwo na kahiũ na agaturumithio bangi kanua. Abithaa wa ũthuthuria Foeb Okomo akĩhoya igoti thikũ 14 makorwo makĩrĩkĩrĩria ũthuthuria wao. Kũrerĩkana ekwĩrwo aya maraikirio ngono marĩ thabarĩ-inĩ ya gwĩthara merekeire mwena wa Gĩthumo kũrĩa Akomo ahoete igoti rũtha rwa gũthuthuria nyũmba cia ekwĩrwo aya. We are also seeking for search warrant to enable us search the residence of the suspects before this court. Mwĩkũĩrwo wa kerĩ Rogers na Mukolo agĩtetera atĩ kũrĩ na indo ci gwake nyũmba iria ciokire na mwĩkũĩrwo ti Otieno no ndoĩ kana nĩ ciarutĩtwo nyũmba ya mũtigairĩ. The suspects to be held at Murang'a Police Station mentioned on 31st of June 2019. Cira ũcio ũkagwĩtwo rĩngĩ mweri 31 ũyũ wa Mũgira Njara. Ngĩribotera Kameme TV kuma igoti-inĩ rĩa Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi.